Inooro FM. Ona mburo kairete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. Koihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Ekaukaje Igo muria I swear Remboro daina Dena wendo mwingi kimenya gatini Tathogo tha mwatu Nakaje idaiga Kwalia shara rumpu tondu Metuwe moe Naginya totige Nakaje idaiga Kwalia shara rumpu tondu Metuwe moe Naginya totige Iho arere otui Ewendaga kuweherire Ndi muoyo Nyone othaka wario Koro ndongehemu Ndoihoe muoyo ona riri irima Ndari bata nario ari batoliku Odere ihua riria ndi irimo cio Tiwendo ni uhinga Mundo akeuroka Toreraga muno tukiuragia Ngai Watutunyanike no riria bata Na uteithio muoyo thimu tutioyaga Ati ni gitango no riria bata Na uteithio muoyo thimu tutioyaga Ati ni gitango Iho arire tui Endaga kuweherire ndi muoyo Nyoni othaka wario Korwo ndongehemu Ndoihoe muoyo ona riri irima Ndari bata nario hari batholiku Odere ihua riria ndi irimo cio Tiwendo ni uhinga Ndeketie kumenya Riria mundu muoyo nduri Hindi ukaigua Wega wakio kiario No riria huruka Tuagwo muraiko kaigua Kanjeiara Rijamba ya bata No riria huruka Tuagwo muraiko kaigua Kanjeiara Rijamba ya bata Iho arire otui Ndendaga kuweherire ndi muoyo Nyone othaka wario Korwo ndongehemu Ndoihoe muoyo ona riri irima Ndari bata nario hari batholiku Odere ihua riria ndi irimo cio Tiwendo ni uhinga Endere awe muoyo Enda mucie waku mahe agethayo Mwingi na gitio Wahuroka cioni Omagatigo na kĩeha na maithori Enda mucie waku Wahuroka cioni Omagatigo na kĩeha na maithori Enda mucie waku Iho arire otui Ndewendaga kuweherire ndi muoyo Nyone othaka wario Korwo ndongehemu Ndoihoe muoyo ona riri irima Ndari bata nario hari batholiku Odere ihua riria ndi irimo cio Tiwendo ni uhinga Nindarekia kwaria Amundu nietuitua nie kwenda gokwaria Kiria kiuma ngoro Ungiaga kuheihu Wariria ndi muoyo undehere irima Aisoya ni ukanyona Ungiaga kuheihu Wariria ndi muoyo undehere irima Aisoya ni ukanyona Iho arire otui Ndendaga kuweherire ndi muoyo Nyone othaka wario Korwo ndongehemu Ndoihoe muoyo ona riri irima Ndari bata nario hari batholiku Odere ihua riria ndi irimo cio Tiwendo ni uhinga I swear Matogi Evia mwagiza kaya Kole na ikuru Wakweyo Studio 56 Waiga
etagwo mundu gwitoka J Salim arwebaro etagwo ihwa mitambo ni Inoro FM no mushi what ginotana good afternoon jetagwo Joy wa mash go introduce we otiere gaina Nina wendo mwingi kimenya gakona Ndogodha mwatu Nakaje ino ni tabarĩra yako yuri ni muthenya wa Tuesday ni tariki 9 ni mweri wa December mwakani wa 2025 tabarĩra thaka muno makiria tabarĩra ĩrĩa ihotanĩire jitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi toma kidejo mwanya dhira. How are you doing? How are you doing? How are you doing? Acha nikujonge. Eni hapo. Unaugaragia microphone itana kuingira mitambo-ini. Sagaria atia. Kihoro wako jigiragia onea. Baba usianze kunisomea. No. We muthuri. Tiati ni muthuri. Tiati nakenete niwe. Nikideka leo. Siati nimenya nimefurahia na wewe. What have I done? Withuthurie. What have you not done? Not done. Yes. Atia leo niki. No, withuthurie. Wete msamani ngoro-ini yaku, jipeleke guilt trip. Jipeleke guilt trip. Ujiulize nini? Hata kuona wega na 3D. Wacha ni kuone na 3D. Nikideka. Wiyurie niki utekete. Makani uru muno cwe no turi ukaga tukambiriria hapo. No, niki uria doria. Niki itekite. Ulikuwa wapi jana? We. Sokia kiuria. Ni urekire cukara ndinekwo. Hey, ndu no turi managirwo nawe. Ugiurio kiuria sokia na ni wikite media. Don't beat around the bush. Dari shughuli ciakwa. Good, ugo ni guso muragiro gucokia. Shughuli icio ni nako nani na kiwira. Nikita nero. Dikwada. Haya. Unakuja kusomea nani hapa? Utire ndiki kora ngoka ndihariirie. Ndakinya haha handu hagukoreri ngakora kamonde. Kamore akona nini? Kamonde nginya ndramenya kamonde nu tondu wa mukora haha ndramenya kana oka eta pasta kana oka ru eta co-host. Kira mazicio wega ati utidoke nengena ugitondu. Aba ojire, you apologize for not telling me where you are. I'm sorry. Thank you. Sorry. The next time you're going, just tell me you'll be available, okay? Sina kujaga hapa rafa na venye niko na cycle alafu napata hauko. Otherwise, how you doing? Niko fit, ndakufai. Nimekumiss. Unanimiss Johnny? No, hey, nimekumiss. You look lovely. Nakanga fit. Ulikuwa wapi weekendi? Mimi kujibamba tu. Leo ni Monday. Eni. Umudhiri ni Monday. Umudhiri sasa. Wetu totirake nawe ira riri wetu riri twagikinyania. Yes. Weekend yako irari njega. Oneho. I thank the name of the Lord. Amen. Ndirainaga muigai ina. Oh God. K road na kura ihura kuraga iti. Yeah. Yes. Ucio ni wegaira turenda. Sunday ndiraina ujai keno marandu mangeithi ciaku muno. Ndaciamukira ngenete. Na riu ndiragithii kanitha. Eni. Yeah. Okay. Mimi niko fiti. Okay. Wewe uko aje? Sababu jana nilikutana na munene hapa, kumuuliza Joy yako wapi? Turaragio. Dauti. Darigo ni hekaro wanaga githemba kiu. Ulikuwa tumepotea sauti. Good one. Nikunyanyihia kanyamu kau. Turakotira gutwara wega. No problem. Yes, please. Kunyanyihia pastor no okihujagiria. Otherwise we hana atia. Niko fit, weekend yangu imekuwa poa tena sana. Na no ndagithii na mbere gukenera Ngai na kumugatha tondu mambura makirithi mathi. Gutwarithania nawe mwaka mugima ngacokeria Ngai witu ngatho. Ati Ngai arorire guo wothe akiona mathina makwa mothe mwaka mugima ngunayo Joy. Na ndetiria mwaka mugima mwathani itare ndafutwo kana ngahuruka. Ona thigithanitio githigithania kihana atia kundu guku to niki gubutithitie gibutithitie kaumire kwa njunguria njuke kwa njungumeria ui mai amukira ngatho icio kwani mimi ni nani nduri mwega nduri mwega aniguo ndatiria makiria maingi marurume maingi na nimekupea peace majo mwanyathire akuna Joy mimi nimekupea peace kindu kiuru muno by the way tugwata tobe tuthiranire mwaka uyu tanathira tuthi umburi tobe tuthiranire na twiranire te next year nie nawe tutigakorwo tukiingira maundu na tondu tutiuwiri tutithome hau comment ure muthikiria no giaga uria ungi makiria nani stubborn nani mimi na wewe nani anasumbuanga mwingine yes who is stubborn haya kule mna wa Facebook benenda waona tena sana Jomo Wanyathire ni ugiaga Joy wa Macharia kasebio kana ihenya atia negathuri utire gwetugira uthie mundu mwega thino tani ona muturu wa mwiro ni oi
gutire mundu ukoragwo wi mwega tani ni yona Atira muturi arahumbirwo kora ni Ngai kwenda iratigirie mwaka uyu ungi wa 2026 ri ndukaigua gugiete. Thank you babe. Me utaisikia me by the way I have learned the hard way this year. Ora utire tukibisha bishana na andu kwanja andu agima guku ri. I will not. Andu agima uratamnu now. Tukiruta andu agima guku inoro. Niki bari taurari. Sarcastically. Unajua ndu ngiuga miario mega no huthire tu ni njuru. Teroka kani na andu agima. Nikuwerera ni ndigucoka kugiana na andu guku. Mundu kareleni yake. Ona tiga guku maica-ini makwa ni yes. Oh, thank you. Aunihega. Nano ndirakia na makiuga Jomo is the bad one. Jomo wedio subua Bernard Wairago yesterday Jomo ni subua. Mike Mogo Joy, you are a good person. Good afternoon from Cheptais. Ai Jomo anya thire ne thuburi Faiza Njoroge. Simon Mathara nimekumiss Joy. Maki igwa ndå korakiruga imwe na imwe nda thoma ciothe mwena uriku cio oyo wa live boy child ne kindu kiuru it's serious ne wandika uguo. Simon Mathara no gutheka aratheka. Gilbert ni gutheka. Joy, when you are away yesterday what happened? Joy, when you are away yesterday jana ulikuwa vizuri sana. Joy subua utire handu andika uguo ni the live ine Samuel Joy live ine iyo ya subua tio iyo Joy subua so Samuel Joy. Karibu sana dadi. Asante sana baby. Atuko tukitora ginya shirira dawega thanga 10 cia hwaine. Akire neguo. Tukirikio muthe I'm taking you out. Ndina mudi mwega muno ndina pesa. So Kristo. Mundu rekirwo mai thibitari. Ngai wako he mundu henetio. Asa. Ndiko fiti. Muthuri waku he kindu henetio. Tiana ke. Ngari ire ho. Ucio sawa. Kuthire ho kare. Maundu make mesa wocio. No he mundu wi thibitari. He mundu cihe. Na tutioco kurehe maundu ma thuri itu na atumia itu. Tukakoronie nawe. Asa. Tuachane. Ugramenya nake umenya nake kana de na mundu kana diri. Ndukifutie ukijira tondu ri wanjira he mundu ekirwo mai. Ndoria kana nduthi anyuire ho tondu no gitema we. Tuwega kureha maundu. To ringi no marehe no koro tutiraiguana. Wanyita. Kai hindi muiguanaga. Kwani kuna siku mshaisikidi sana? Sifu agithura ikinya ni anogete ni inyue. Ataga thimu yako kauga tena. Na mushie waku. Igere muthuri ucio kigenyo. Ai. Na kuna traffic by the way. Baya sana. Ikara traffic ni mathaa meri na dakika 35. Nie. Arafu ari gwatiriri. Andu marathi ku Christmas. Kwao. Niki. Tege dona marathi ginya. Okay, ti uru gugithie Christmas no kare ginya uthina mariri. Eni. Uthina mariri na matirithi. Eni. Na mithi tugithie Christmas riri andu hakuhiri. Ino tuthiaga ugu na ciana citu kahora. Ana hai. Ko hana haha. Huko kwa Karidi. Abatite ugu. Karidi na meno wa Western. Towe. Ngai uri mojo. Kanu uri gonyani we Ngai. Muse ne wande tucie ne Ngai. Nda igure sikiugo haira. Ko niko. Ko tigo kuno abere. We bere takiri Western. Ni Eastern kaneko. Bere iko. Ngangajora ke bere iko. Ndoko mothiwe. Ni wana ko bere. Araririe kiria Kiembu wa Karidi ha giothe ni mundu ari nake wanako ndigwire aretagwo atia muthuri ucio amuikitie araragia Kiembu giothe kinya arandikirwo marwa ni Jeff nako akiriku wahikite tene athie we mwao wa Karidi akarindire athie muga kiwaragia Kiembu ni kwijichocha ni wa bezire wa thogomania mukaigwa eni ariria aratuthogojeneria aratwira Mwongia ndagithikiri ati Mwongia wakwa Mwongia ni drama ka dress ile metigo miu kai no we no ngurie wi Mwongia wao twekesho reke Mwongia ni kuga atia wi mutumia wao haya Mwongia ti ati ne uru wi Mwongia wao ndire mundu mutumia mundu na ni Mwongia wakwa ni ele gakura Jokanya na mwabire
Toto haisio. Ireko. Toto haisio cia mongi agukura. Tikora ni guthie midi tamu. Ira ko tukore musene didario. Ciana ri. Opakagia gofagia. Rĩu akarĩrĩo marathiĩ kwao gĩcagi na matrithi morĩrĩ na indo ciothe karigũka mũndũ atagacoka nĩkĩ ũtarachangia ũrenda nĩgetha ni komenti nyono kando toka na mbeca cia Changamkia Krisi tuko nazo ngiri 10 thĩinĩ wa star 236 star 2 hash oneho na wĩra waku mũthũ nĩ kũcokia ciũria cia Changamkia Krisi thĩinĩ wa tabarĩra ya thirikari no ũkoragwo akĩmĩka wakarĩndĩ wa ndeithi oneho b karwĩmba mũkũrino good one wona wacokia wakarĩndĩ wa ndeithi ũkayo point igana tondũ nĩ wanyita correct exactly wacokia karwĩmba mũkũrino ũkayo point 50 tondũ ndũnamĩa no tikuga atĩ karwĩmba ndangĩka cuyo aca nĩ ekũmĩka nĩkĩo ũranegererio point 50 ndũgatigwo ũguo ndũgacokie kĩũria kĩmwe ũcokie ũhorere ndũgacokie ciũria igĩrĩ ũhorere ona ithatũ ndũgacokie tondũ kũrĩa andũ maracokia ciũria nginya ithathatũ na wĩra waku nĩ mũthũ mũno makĩria ũrahihinya star 236 star 2 hash good one maũndũ maku maikarake magĩrĩire na gĩturanĩrwo na arĩa othe makĩhetwo mũndũ ngiri 10 na tondũ mũthĩ nĩ mande kũrĩ wa macaria na ni Tuesday harĩ jomo wacha nifanya kazi taki mushene taki udaku taki boy wadas asi mwana matumia DJ Fatso. igwe yende anetetaru omatithera nagia cio wendo notera makira ndera gothe thiete gũcera awendo wakuzo yakwa na ngĩceraga kwa beste yakwa migingo ndĩracemania na ndĩra tũthane na mũndũ wĩtagwo Gacathi wa Thuwe. Any time from now tũmwarĩrie ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo na kwani amkaribishangi ni ukamaza atukaribishangi tafuta tu kiti ikae hapo ukatafuta tu kiti wewe yenye tona haina mtu wewe uchanganyike na sisi na ujisikie uko nyumbani ndio hiyo lakini maneno ya kukaribisha hapana kidogo sija wewe bobo hatujui umekuja na motive gani ni bobo kasina huyo hatujui ama umekuja kuhagura serikali hatujui alafu tukupee kiti pale mbele umetumwa na nani alafu turushie tia gas kwa macho mbaya tena sana kaa pale unataka kana ukaanisha na Mirsaman ukaanisha na Kamodo hapa Estadu na Estadu Nyogwe tora inere amigingo gesere shona moromo ore twari onyango igwata moiga keraro imenya gethumo ndenda hikana ndoito mare okenango umarare ambetungo igwanda misi mokimo no anyango gethokia tombo darora gakero gamorenge ngamugeithia nango amigingo itora inere amigingo geseria kumo kehumo gekarangero tomongo dakarakaria tomongo ngeriganero nemetungo itora inere amigingo gehiora yorio kedumo ondongo toria ngumo derawandingisa kiuno na jugesha mosietisamo amigingo amigingo anyango nyarawendo tingo siato kubeba donire kenongeriganero morata wakwa kehejo goro yakona mesiria sigeta ondo nago anyango iruta magoro nyamekwa cia mondoro magambo nake anyango akenyonia wende muiretu wa mivango tukingerana kehingo uhatoka na morango akejera ndiga wasiwasi nekuhang'ira kiraro migingo itora inere amigingo geserio kumo kehumo gekarangero tomongo dakarakaria tomongo ngeriganero nemetungo itora inere amigingo gehiora yorio kindumo ondongo toria ngumo Derago ndingisa kiuno na juga cia mosietisamo amigingo amigingo haya
Wacha niangalie maneno ya Pepsi saa hii nikupatie Pepsi. Na ihitaji by the way. Ni tondu wa riri. Every time uranywa Pepsi. Good one. Ni ukoro na kanya kiga muno makiriga ukoro kihotanira riri. Kindu gigwitwo airtime kana bundles. Good. Kana kindu gigwitwo beca vari. Are we together? Yes we are. Every time wana wenywera Pepsi, either ni ya Mirinda, either ni ya 7up, ni ya Mountain Dew, kana na drink yo ikainita Sting. Good boy. Thank you girl. Ndisina guneko ya Golden. Yes. Thewa kuneko kiuga na nyote hori. Kwina kindu gigwitwo kodi ya namba 6. All right? Kodi ya namba 6 ni ori wikuite munyaka wao. Why yours? Ate no umehuthire umitume ikuhe bundles kana ikuhe cash kana ikuhe airtime. Urainya star 459 star 3 hash. Thank you. Jokera rigika na wefiti. Sokera rigika hora ndimenyite. Aya. Urainya star 459 star 3 hash. Good. Wekire kodi yeo. Yes. Weterere kyo kwihotanira. Na umenya no nginya korwo ina line ya Safaricom. And free of charge urabatoro kunywa soda icio. Na togo wika no nginya korwo kinyitie miaka 10 Ne nana. Na kunywa ya time na Pepsi na yetukine BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Migingo Kaukae Karea kamwe Aureke kuo Nando ni mareho tendera riri Kodogo gwetu kure kwa jipange na visa sabari Ningu kunegereria icio. Yes. Wana waba wajira horo wegie we go. We go, let's go. Nejira yao kui. Ina matereva mena wigiriki ni uri muno ria kwenda kuguthuka handu kana kwenda gutwarirwo indo ciaku handu wi mwana biashara. Ati urenda indo ciaku iguthukirio customer kana ni gwitia wetia urenda ureherwo nginya hari uri. Na ndoe mundu uyu kana eke mande ndoi kana ni mukora. Kuguo ni wega ugikuo ukuiro indo ciaku ondo umwe na gukuo na andu aku na njira ya wigiriki ni wigo. Kwigotera wigo thiini wa thimu yaku ni muhuthu munakiria amuna guthuka haria ha Play Store kana thiini wa App Store uka-download Wigo app ugikuo na ucamba undu uria mwega wa kuririkana ni ati we wita customer wona wathi thabari ciaku na Wigo we ni uraheo cashback kuwe na faida nene muno makiria kana hii no download app kuhitukira gutuma kiugo Wigo kuri 20425 ugikuo no ucamba Wigo let's go. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Nemane matwena Jomo wa Nyathira no wega goririkania rimwe ni maundu ni makoro maigehete muno makiria na tuguo wika ni uvataraga roni Rwanda hienya na ihenya My Mobi negiukite nigethe korwe gutugata as long as we mwajiriwa umeajiriwa na serikala nigukunegereria kindu gitagwo roni rwanginyagia ciringi 20 na roni no rwaku ndugutangario kuria tondu ni rugatinio musara-ini wa mwisho wa mweri ucio kirumireire we mwarimu we ndagitari we muthigari wandikitwo ni thirikari negererio roni ni My Mobi na njira huthu muno makiria urahinya star 531 hash jokere star 531 hash ugwitio ritwa riaku tu witio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana yaku ya givande gia bururi na no wandikithie ihinda-ini riothe na marĩhi ma ngombo yaku ndakwa ni mahuthie na ndurabatara maratathi ndurabatara referrals ndurabatara payslip uranibatara o thimu yaku peke yake My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo anira igathiri ciaku My Mobi ni quick cash bila durama uko shorted urabatara kuhura star 531 hash orori Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM Kira kendo mevange na view sasa tondu riu makureheire video cia guku bururi-ini video cia mathekania makunegereria blockbusters na telenovela ndo ruthiumi rwaku na niwe riu no wihotane kimanjika kia mbeca kugerera jipange na view sasa ni kuri na kimanjika kia ciringi 50 kiri 500 na kiheo kire kire muno makiria kia milioni 2 urabatara go subscribe kwa view sasa paybill number ni 724 na namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoka wikire ciringi 50 wirorere content ni kunegererio point 60 nigetha ukorwo uking'ang'ana haria kunegererio mbeca ici nejitikire negative ni BCLB license number ni 0000276 Inoro FM Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM Niwo ibere kaire tugaka kawangige Nugatome hore mburoko mahindia Oetoka nitia
matotare wanyona Damenyone andanare mira we dodia Rutasune oya iga bere monyedi Oi, onyi ya madhifidi tutwarane Rukareke mabiste makwa marogerendia Hona kavandu tese maiko maidia Nire umawa enageneke ne onyenda Noriandere jichotaga kurera takwa Leungomere twekanate amaendia Ibone doga rore bao perendia Rutasune oya iga pere monyedi Nonyi madhifidi tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Hona kavadu tese maiko maidia Ungire ungo die kwira mamiate amaendia Noriandera mohete huku nyuraika Kaveni roate ni wainaina wabidiko Hindere ako hetere futi ukimathoko Rutasure oya iga bere monyedi Onyi madhifidi tutwarane Nukareke mabiste makwa marogerendia Hona kavadu tese maiko maidia Kai mothe karire Yes ya maitho Akenyiteno Uitaririkana harare wana holithia Kwe mamia tukorete riko turi nawe Uhenereire kurugere mikorogo Mututhirite tukogerera wangima Rutasure oya iga peri monyedi Onyi ya madhifidi tutwarane Nukareke mabiste makwa marogerendia Hona kavadu tese maiko maidia Waigua kidires Producer wakwa wako ya video Sorry, you cannot complete. Pere mamenya Maria wana jerera mega maidia Mugirira muizo Yes. Ni angali. Nakogoreire karida kama firiri Rutasure oya iga pere monyedi Onyi ya madhifidi tutwarane Nukareke mabiste makwa marogerendia Hona kavadu tese maiko maidia Eniri boneda sia maito mwendo kwa pere Irikana kawega kambwana Sorry, we cannot. Irikana makamuki mwato Toko mwetha Kwena mundu wetagwo Julia Wothayo Akonjirite nienda kuheana pole kuri murata wake Okay. Murata wake etagwo Michael Ngoge kana Masusi Guma Githifiri Mawingu Na niatigitwo ni mundu wetagwo baba wao Baba wetagwo Bernard Ngoge Shomba mathiko ni Thursday ni ruci ni okay Okay. Yes, okay. ni okay mathiko ni Thursday agathigwo kuria kwao mucii Mawingu Garacuri Garacuri. Oh, Garacuri niguo agithikwo Yes. mundu gwitwo Julia Wothayo akiuga heane pole kuri best yake etagwo Michael Ngoge ndio gutigwo ni dadu wao etagwo Bernard Ngoge Shomba athikwo Thursday Pole sana kwa familia. Onyi ya madhifidi tutwarane Nukareke mabiste makwa marogerendia Ona kavadu tese maiko maidia What is it? Nire utondo wenone tawa gothiga Kindu itetiga niko foko fwia siakwa Nakoete ukite gwakwa kwina mbura Na niracionire ciina waigoko wanyu Na ndikuriganirwo fije ndakoeire
werago wanandikwo wira no nginya ngimenya all the tricks cia guthe no gatungitha mundu gwitwo Gacathi Wathuo. That is true. Tumenye kana no twanirie nake Gacathi Wathuo ni akoretwo na tuma problems akoretwo na tuma thina 1 mathina makoraga arume na ndikuga mundu rume ni mundu rume ni kuga Talibaba yugite amana e mundu wa thi na gutire thina utauma ku itiguo mona itu tondu ni andu ingi maragerera maundu orota mau Gacathi aragerera no Ngai mbere. Let me ask you a question. Yes, this discussion ya gukorwa ati ni kuri na andu marakiuga ona mari ona mathina na matiranirira. Yes. Uhoro uyu wa mundu gukorwo na thina muno uikaine wa ndire ekiro online oyaga atia? Ni nduoyaga na njira ino atiriri Joy. Ndiria ndina mahinya makwa kana ndi limelight-ini ni ndimukenagia inyui na mwako me fans akwa na mugamuthekia na ngamuinira mukaigua wega kuguo riria ndaumira thini wa nenda-ini kumwira ndi kaundu ndiragerera ngamukaira nyamukira yuguo ndoka utiri mundu utagikora mundu na gutiri mundu hihi witaga thina ukamukora. Yes. Ngwiciria reciria kwa rĩrĩa rĩũka akiri-inĩ because that is the only way ya gukinyira macambiki ma mundu ucio. Yes. Tataru we no ukorwo for example reke tuhuthire taru we ukorwo rĩngĩ hindu ikaine. Yes. Atwira mundu itagwo Gordon na nio ikaine. We utoikaine ni kuota gukinyira macambiki ma arata aku tuge arata aku. Yes. Na njira ya message ni kumahurira thimu no create na group ya WhatsApp. Yes. But this one rĩngĩ akĩũikaine akona nĩ njira njega hihi ya gukinyira macambiki make tondu kwina mo makimwendete na matire uria mangimukinyira. Niguo. Hihi akiona no wega twikire kuria ng'enda-ini nigetha macambiki macio matangĩhota kumukinyira tondu ni ingiri. Yes. Makimwĩke atia? Mamukore directly. Ikithina ũkoraga mũndũ wothe. Acokerie ngatho nĩ andũ arĩa marakĩmũteithĩrĩirie. That is true. Sirakinyira 1,700,000 1.7 live ya muthenya wa ira mundu ratahagio gutahagio muga gutagio gutahwo kana tungihota kumukinyira tutahiririe giakorwo njega muno kuri uma kuri we riu no gi. Hello. We mwega Gacathi Wathuo? Ndi mwega muno Joy wa Macharia. Gogo ni kwa Inoro FM twakugeria na line ya Inoro tuona tutirakunyita ndauga reke nguhurire na yakwa Okay. Nigetha tukunyitie wega mitambo-ini ya Inoro FM. Thank you. Riu Gacathi ni tukuonete kuria ng'enda-ini. Na ngenda wambe ugeithie macambiki ukimena niwe Gacathi Wathuo ugicoke ugitutaithia o ndagika imwe tu baba utwire niki kurathii na mbere tondu andu maroria kwina andu matari maraigua niki kurathii na mbere. Gutiri na uru ni ambe ndimageithie Ngai wito amarathime ni undu wa gukorwo magiguthikiriria magisupport kairitu gaitu ka Murang'a. Thank you. Kairitu twitiaga nako. Asante. Geithio cio kimwinake tago Jomo wa Nyathira. Kana utigane nake tutigane nake atibota wa guteanga ngeithi muthuri ngeithike tu no tumathina tunini turagorereire turia tutagaga arume niguo taga gukorerera arume niguo uria mundu athiaga wega kuga karuni na no rakimenya ni twashiftire mwena uria ungi gakarema kurihika no Ngai ni mwega thutha wa macambiki makwa gucokanirira ni turonire 1.7 million. Wow. Muthenya wa ira. Na mbeca ciothe irarĩ milioni 3. Riu tutigitie 1.3 uguo. Okay. Yes, madam. Na andu no magũgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩra nĩ ndĩrona namba yaku nĩ tũmĩkĩtie mũno kũrĩa online. Mana ngũcokerie ngatho Joy witũ tondũ reke ngwĩre maũndũ maya nĩ makoraga andũ. Yes. Rĩmwe ũbangĩte ũndũ rĩ ũkarega gũkinyanĩra. Tareke ngũrie kĩũrio kĩmwe tu very gwĩciria personal kidogo nĩkĩ kĩratũmĩte hihi wĩtigĩre kumĩra? Joy nĩ kĩndũ gĩtagwo status. Wa mbere andũ othe moĩ nĩwe ũbatiĩ kũmateithia. Nĩguo. In fact ona tiga nĩ andũ mararehire thĩna biũ online ĩtiĩkĩraumĩrire. Mũndũ ndahotaga Joy witũ tarĩu thaa ici ta imagine atĩ nĩu ware gĩcĩgĩ atĩ twanjie gũtũhoya mbia no ndũngĩhota Joy tarĩu ta status yaku
ucerebu ni muru ni wira murito muno tutikaraga maica maitũ tuikaraga maica maku rimwe andu matingĩgetha gũkuona we wĩna nduthi marigo ai gacothi wathi warathiĩ na nduthi makariganĩra ũrĩa o mũndũ so yes ugakora andu nĩ mathiaga ũguo magakorwo gũtirĩ na mani matingĩhota gũkuelewa so ũkaremwo tu nĩ kumĩra andu mara expect niwe wagĩrĩire kũmateithia no nawe rĩu nĩwe ũrenda magũteithie nĩguo so ugakora andu matingĩhota ku understand mũini kana mũndũ ũrĩa ũĩ kana public figure reke nĩmete public figure. That is true. Tondũ ta rĩu Joy thaa ici we ũngĩrĩa thĩna matigateithirio nĩ Jomo wa Nyathira anĩrĩre ere arata kwĩna mũndũ ũndathiĩte wega mũndũ wĩna thĩna nĩ ũgũkua nĩ depression ngĩcoka ngĩririkana ciugo ciarĩtio nĩgetha nyumĩre ndaririkanire ciugo ciarĩ niĩ ndageretie gũkinyĩra arata akwa but still arata aku matingĩkuelewa tondũ marona ũraima mũciĩ mũnene no matiramenya ũrĩa maũndũ marĩa ũragerera kũu nyũmba-inĩ icio nene nyũmba-inĩ ici wonaga nene ciĩna matawa marakana ũtukũ no irĩ mathĩna macio. That is true. Ngĩririkana ciugo ciarĩtio nĩ mũtigairĩ Betty Bayo atĩ arata aku nĩ andũ a bata mũno na no magũteithie na in fact no mawalk nawe nginya hĩndĩ ya mathĩna maku but you have to die first. Ngĩigua mama yani rĩu niĩ no gũkinye handũ ngue nĩguo mũgoka kũrehe rambirambi mũihũre gwakwa mũihũrie social media kinya president andĩke mũke mũndutĩre mirioni 10 mũrandeithia nake na mirioni 10 na ndĩnguire cicoke cianjĩrĩrie kũrũĩrwo ngĩona we ndĩroka ndĩrarĩrio nĩ andũ arata akwa na inie arĩa tũinaga no maranjĩra no nginya rĩu umĩre wĩre andũ ũrĩa kũrathiĩ tondũ andũ aya nĩ makwendete na andũ othe me positive nĩ marenda gwĩka atĩa gũgũteithia nĩkĩo tũraumĩrire. That is true. Na rĩu kĩũria kĩngĩ mũndũ gwĩtwo Gacathi andũ nĩ marorio kana nĩ ũgũcoka ndaci-inĩ kĩu reke tũtige gũcokia thaa ici nĩ nĩkĩ gĩtũmi Joy niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo nĩ Ngai. That is true. Tareke ngũrie kĩũria SK Macharia ngĩhingũra show ĩno yakũgithĩtio it's one of the best. Yes SK Macharia ngĩhingũra redio ĩngĩ ya Embu-rĩ akwĩre ũthiĩ-rĩ no mwĩre nĩ tondũ show ĩno nĩ tũthondeketaga rĩu ndikwamba gũthiĩ asa ũguo nĩguo mũndũ arũmagĩrĩra bosi yake. Yes kũina nyĩmbo cia ndaci gũtirĩ na mahĩtia asa nyĩmbo citikoragwo na mahĩtia ithuĩ nĩ ithuĩ tũinaga nyĩmbo tũtarĩ sawa na mwene kampani na nĩwe Jesu Kristo angĩkwĩra thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ-rĩ ndĩrenda ũthiĩ ũgekiona ndũkoragwo na option no gũthiĩ ona angĩkorwo andũ nĩ marona ta ũreka wega atĩa tondũ Joy nĩ wĩ wega nĩ ngũthikagĩrĩria mũikarĩte hau ngatinda ngũthikĩrĩria nginya ngaremwo nĩ kũruta wĩra wakwa. That is true. no mũnene wanyu mũndũ gwĩtwo Jeff akiuga arenda ũthiĩ Ramogi ta makandũrĩ na option nĩguo ona ũrĩa macambĩki makwendete makiugaga nĩ ũgũikara ndũkoragwo na option so tũrũmagĩrĩra ũrĩa watwĩtire arauga. Thank you so much na Ngai nĩ akwendete na macambĩki nĩ makwendete na manjĩra ngũgeithie na ũthiĩ na mbere na gũkĩmakenio na nyĩmbo ciaku mwena ũrĩa ũgũcagũra no mekũrũgama kuo. Amen. Na nĩ makwendete mũno makĩria. Thengi mũno mera ti niĩ ndeĩtire nĩ kũhonoka ndahonokire na ti kwaga ndagĩte gwa gũthiĩ ona niĩ rĩmwe nĩ ndigagwo ndokire gũkũ atĩa no ũrĩa wanjĩtire nĩ anjĩraga kĩrĩa gĩatũmire anjĩte. That is true. Na hau nĩho tũrĩ na ndaugĩte ũndũ ũngĩ angiuga tũcenjie nĩ tũgũcenjia. Thengi mũno nĩ twakena nĩ kwaranĩria nawe. Amen. Na Ngai agĩgũteithie gũtũbũra hau hangĩ na nĩ ũgũgĩtũbũra. Thank you Joy. Ngai akũrathime na macambĩki na nawe mũtikanagere hau ngerete. Tũtikagera Ngai ndakareka. Ngai ndakanetĩkĩre atĩ mũkaigwo gĩcĩgĩ mũkahoe mbeca nĩ tondũ wa ũrĩa mathĩna mamũikarĩire. That is rĩu reke ngũrie mũndũ gwĩtwo Gacathi the last question. Hihi kũrĩ andũ ũraigua makiuga sa nĩ kaũndũ aneka nĩkĩo kĩratũma agerere hau no ũkorwo ũkĩrirĩtie ũhoro ũcio kana reke ngwĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre tũikaraga-rĩ ũhana iria-inĩ na nĩ gũkorwo na iria-inĩ nĩ gũkoragwo na thamaki na ciũra. That is true.
na nduri hindi ugokara maandamano ma thamaki ati ciura ciume tondu ni iragamba Aha. riu icio tucitaranagiria ta ciura matingiaga kwaria ithe to turaria cia Betty Bayo riu na ni athiri to twaragia cia Ndemethi na ni akuire. That is true. Andu aya matikaga kwaria. Jesu Kristo amakwiriire akimaringira ciama na no maigire apona no na thaici no mamuhuraga na matimui. Uguo noguo matuhuraga na matitui. Joy wa Macharia kai wegithe nduonaga mundu urakuhura na kayana story ciaku na agaciandika wega nginya onayo kaigua interesting guthoma tondu urarigũka no ni Joy uria ui. That is true. Igwe ngai atuhete inya tuko tuhana mbogo ni rundu tu maundu tu twatu mundu tu turaria riu uhoro ucio ti undu na igikirira akiri-ini ciakwa. Thank you. Ni tondu kindu gitagwo anointing attract battles. The moment we anointed duka expect kindu kigitiga bara no nginya utoragie bara icio. Okay. Nikio ngai agutwire celebu Joy tondu ni uritoragia. No ugituika ati urithikagiria uria mandika ugakua ngoro nginya ndurire agakairitu niguo tukenaga makiaria tondu nitumenyaga twi sawa ugena mwandu magikwariria wi cerebu ini gukiri na andu nginya ici nangi mohetwo na gutiri mundu waragia oro wao niguo endi. Thank you. Nitwakira ni kwaraniria na mitambo-ini ya Inoro and we wish you all the best. Amen. Na ngatho muno nitugukirumirira page ciaku tukimenya uria ugitwendera next. Thank you, my dear. Nikuka kugucerera muthenya umwe tuhe andu horo. Please do. Thank you so much. Na wira Jomwanya thira akihonoke onake. Kari ikara kwa wainga muno. Atiriri atahirira mai mitungiona ndiakiyurire mai. Gacathi. Guga atiriri. Muturire uyu hana iria. Ate? Ciura no iregamba. Ate muturire hana iria ciura no. Kuga Niko menyaga hau ni okundwero. Kuga mugatete kwa ingari. Icio ni ciura. Thank you muno. We ino wa iria riu wiki. Ni die dewe. Ni thamaki. Ni mute ni mwena iria. Thank you. Thank you. Asante. Thank you. Hey, maweta makai muguruki. Dikide. Kutuko makio ni ciuro nawe. Ndiko makio gadi kwa waiga niki. Nini ndiwe. Butore hana iria. Mana? Kate kiura no kirigamba. Na kiura ni kire kwa. Tagawe. Watige kuare gacathi. Ndagwa tagawe. Gacathi. Wewe ugadi ndi muhonoku we, ndi muhonoku. Wewe muhonoku baba. Ndukiri kiura. Ndikwa wainga. Ndukiri kiura. Gacathi egwa ndiki. Kiura. Kugwe we ni weki. Ni kiura. Good. Gacathi egwa ndi muhonoku. Kune? Kiura. Yo arikia. Watigeria ndagika imwe sekondi nini muno makiri tumere horo gichangamukia Krisi. Twina mbeca cia kumuthikiriria. Ni ciringi 10,000 turakunengereria. Tabareta na indikirira. Kutuithie methaini ya mohoro ri. Mundu thina mbere gucokia ciuria nyingi oturi ungihota. Ingihie meke ya kuhota na point nyingi orokuga tu. Niguo. Na riu no wega mamenya atiriri. Yes. Mohoro magithomo ni kuri munyaka muingi muno makiria. Na to munyaka cokia ciu na ne aigiraga andu aingi muno by the way. Na macokia ciuria na bunjo muno. Akiriguo. Ndugetikire maingirire tene moke magusinde. Star 236 star 2 hash na gwamba guka negera nengori kuburi ngiri 5 ciembe cithie tweherere eni ciembe citwehere twambe tutarikia ya ngika tutigura 5 si ndio kwani ni kesho sema mimi nafuata si ndio ana nginya cokie ciuria nyingi tore wekathia hota na idio ragithira mbere gukiurio ingihie point nyingi rokuga tu star 236 star 2 hash Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomwanya thira bas tutagaja na ici tuthie methaini ya mohoro na nganga wajura tugicokereria tuthina mbere tabarira ya kuihuria gitagwo kiura muthenya waju ni kiura oragija kiura kiurufi urajikirira nginya drop ile tareo sokere kibe babole ni kwa kumenya tuthie methaini ndi rarehirwo wintan tuthie methaini ya mohoro na nganga wajura ge digitagwo Joy wa kiura
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ng'aragu nĩ ĩtanyĩtwo kũgũmĩra icigo ngũrani cia bũrũri kũrũmĩrĩra mbura nini ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ, kaunti 13 nĩ ciandĩkithĩtie ndariri cia gũkorwo na ng'aragu ĩyo. Kaunti 9 nĩcio cirĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu, kaunti ya Mandera ĩkĩrĩkana nĩyo ĩ hatĩka-inĩ nene ya wagi wa irio ro ũndũ ũmwe na maĩ. Hamwe na kaunti iria ciambĩtie kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio na maĩ nĩ kũrĩa Thamburu, Turukana, Taita Taveta, West Pokot, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Narok, Baringo, Makueni, Meru, ro ũndũ ũmwe na kũrĩa Lamu. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rũu hamwe na ũguo yugĩte wona kaunti icio ciaga kwamũkĩra mbura ndithemba ĩno, njũĩ na ndemu nyingĩ iria itigarĩtie maĩ igũkorwo cianiara. Arĩmi marenda rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ cia matũra kuongererwo kĩgĩna gĩa gũthũrima ũrũrũ wa tĩri ũrĩa ũcangĩire maciaro ma mĩgũnda-inĩ gũcoka thĩ. Nĩ ũrũrũ umanĩte na ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ na bataraitha iria irahũthĩrwo nĩ arĩmi na muoroto wa kuongerera magetha ma mĩgũnda-inĩ. Na ikundi cia gũtetera ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ciugĩte bũrũri ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ona tĩri wathiĩ na mbere kuongererwo ũrũrũ. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ikundi iria itetagĩra ũrĩmi wa ũndũire na kwaria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ na bataraica mĩgũnda-inĩ nĩ marutĩte mũkana wa bũrũri kũgĩa na ng'aragu angĩkorwo ũrũrũ wa tĩri ndũgũthimwo na arĩmi matarwo njĩra cia kũrĩma nĩguo mĩgũnda yao yumie cia kũrĩa na cia kũiga mũthithũ. Ĩtagwo Mĩrĩ wa Irũngũ, ndutaga wĩra na shirika rĩa Pelham Kenya rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kuongerera synthetic fertilizer, tugakora tutirahonia tĩri no nĩ kũrwara ũrarwara makĩria. Na gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo tĩri nĩ mũrwaru nĩ kĩu kĩmwe gĩa gũkorwo nĩ tũra overuse na tuka misuse synthetic fertilizer, tondũ arĩmi matiraka kĩndũ gĩtagwo soil testing kana gũtwara tĩri wao labu nĩgetha ũhote kuanalyzewa marore nĩkĩ tĩri ũraga na mamenya nutrient ĩrĩa ĩraga tĩri-inĩ magakorwo nĩ makũhota kũ-advise-wo makũhũthĩra fertilizer ĩrĩkũ ĩrĩa kuongerera nutrient ĩrĩa ĩtarĩ tĩri-inĩ. Kũringana na ikundi ici marenda kũgĩe na kĩgĩna makĩria gĩa kũhotithia ataaramu gũthimĩra arĩmi hinya wa tĩri wa mĩgũnda yao nĩguo maheo ũtaro wa njĩra ngũrani cia kũhũthĩra kũrĩma. Waitha kwa Mwangi niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Organic Fields nĩ gũtũma tĩri ũtuĩke acidic. Watuĩka acidic rĩu consequence ũkanjia kuona rĩu tĩri ũcio ndũrahota gũkũria mbembe ũrĩa ũrakũragia, okorwo nĩ thara ndũrakũraga, okorwo nĩ kahũa the same, tondũ tĩri ũcio ndũraingĩria maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na extension officer mena ũgĩ wa gũthomithia mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera tĩri, tũnyitanĩre nĩgetha tuone arĩmi nĩ maragunĩka na ũrĩmi ũrĩa mararĩma wa gũthondeka tĩri. Arĩmi macokanĩrĩirio mũgũnda-inĩ wa gũthomithia ũrĩmi wa Warũhiũ Gĩthũngũri magĩthomithio ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa kũgerera kũrĩ ũhũthĩri wa indo cia kĩmerera mekũhota gũcokia hinya wa tĩri wa mĩgũnda yao. Njĩtagwo Peter Kamau na nĩ principal Warũhiũ ATC nĩgetha ũhote naguo kũhũnia mĩmera ĩrĩa tũkũragia. Hagacoka hagakorwo na ũhoro wa kũmenyera tĩri ndũgakuo wehere harĩa ũkoragwo kana soil erosion, tondũ gũcokereria iji ya tĩri nĩ ũkua mĩaka magana, koguo kaba kũgirĩrĩria tĩri ũcio gũkuo nĩ kĩguo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga
wa Kariuki. Tutirihire kuria Kirinyaga kuria aciari nĩ mahinyĩrĩirio kũrũmbũiya mwana wa kahĩĩ nĩguo kũmweherania na mogwati marĩa makoretwo mamũng'etheire ta njohi na ndawa cia kũrebia. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ athuri a kĩama mwaki-inĩ wa Sagana kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana mũthĩgi kũrĩ Giciri wa Njũgũna. Na igongona rĩrarehete hamwe aciari a imwana iria ciraruire mwaka ũyũ igĩtarwo kũrũngũrĩria mĩgendere yao na gũkindĩrĩka ikĩreka-inĩ rĩao rĩa gũtuĩka mumo. Tondu ithuĩ aciari nĩ twateire ikinya, aingĩ aitũ tũkĩũrĩra irabu-inĩ, arĩa angĩ tũkĩũrĩra raha-inĩ, iria ingĩ ona mĩciĩ tũkinyaga gũgĩkea, tũtigĩaga na kahinda gũikaria mwana witũ wa kahĩĩ thĩ, nĩgetha tũmũtare amenye ũrĩa abataire gũkũra wega na marũngo ta kĩgwa akĩgĩaga cama, tũmũtare ũrĩa abataire gũikarania na aciari na ũrĩa abataire gũikarania na rika rĩake, nĩgetha tũmũthare. Nĩ tũrona kahinda kaingĩ na mahinda maingĩ ciana nĩ irorĩra drug-inĩ iria ingĩ ikorera maũndũ mangĩ matagĩrĩire, no ciana iria tũkoragwo nacio na iria tũrehaga kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ tũheagwo feedback nĩ aciari na magatwĩra nĩ marathiĩ wega na ũndũ ũcio nĩ ũgĩtũkenagia. Nao aciari nĩ meranĩire kũrora imwana ciao wega nĩguo gũciharĩrĩria gũtuĩka aramati a ũndũire wa Mũgĩkũyũ matukũ-inĩ maroka. Tũrĩkĩtie kuona atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ ciana cia tũhĩĩ nĩ ciatiganĩirio na nĩkĩo tũrona twĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa marathũkia rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ hakwa nĩ kuona nyonete mathĩna marĩa tũkoretwo twĩnamo thĩinĩ wa matũra maitũ. Ciana cia tũhĩĩ nĩ irenyarira, ingĩ ikanyua njohi, ikanyua ndawa cia kũrebia, ingĩ ikaga kũhikania, na no nginya tũgerie gũcokia rũĩ mũkaro nĩgetha tũmenye harĩa twatereire ikinya ritũ ta Gĩkũyũ. Athuri nĩ matũthomithia na matũruta ũhoro wa mĩikarĩre ya mũciari na mwana wa kahĩĩ, na matwĩra mwana ũyũ tũmũmenyerere tondũ nĩwe tũrabundithia ko arĩ mũtongoria wa rũciũ. Na ngakena mũno tondũ matwĩra mĩciĩ mĩingĩ ĩrora tondũ arume nĩ morire, magĩtwĩra mũciĩ wanjagĩrĩria harĩ mwana wa kahĩĩ na nĩwe mwene mũciĩ. Na niĩ ndĩ ta mũciari, bata wakwa mũnene nĩ investment ya mwana ũcio agatuĩka mũciari wa rũciũ nĩgetha society thiĩ na mbere na progress. Ngacokia ngatho. Thaa kenda hĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithũrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũciarithia wa hinya wa thitima ya KenGen nĩ ĩrĩire a Kenya gũtigũkorwo na thĩna wa thitima mahinda-inĩ maya ma mambura, amu kũrĩ na wongerereku wa hinya ũrĩa ũciarithagio kuma irurumo-inĩ cia Seven Fork Dam. Kambuni ĩno yugĩte nĩ ĩraciarithirie mũigana wa megawatt 473.14 gũgĩkinyĩria mũthĩ wa ira. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya KenGen we Engineer Peter Njenga augĩte ikĩro cia maĩ ndemu-inĩ cia Masinga, Kamburu, Gĩtarũ, Kindaruma hamwe na Kĩambere irĩ o igũrũ, ũndũ ũrĩa ũkũnyitĩrĩra mĩhang'o ya ũciarithia wa thitima ona mwerekera-inĩ wa mwaka mwerũ. Nĩ ikinya maugĩte rĩgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kũnyihia ũhũthĩri wa ihumo ingĩ cia thitima na iria irĩ goro, na ũguo kũgũithia ona thogora wa thitima mambura-inĩ maya. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya uheani wa maĩ ya Nyawasco kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ĩteteire itacũkia rĩa kwenda gũkinyanĩria nyongerera ya marĩhi ma maĩ kaunti-inĩ ĩyo. Maugĩte mwerekera ũcio ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũtungata wayo kũrĩ ahũthĩri a maĩ macio. Nĩ mũrũgamo ũkinyĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo Engineer Peter Kahũthũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria. Kambuni ya maĩ ya Nyawasco yugĩte nyongerera ya maĩ ĩrĩa yendekithĩtie ĩraumana na ikinya rĩayo rĩa kũgacĩrithia ũtungata
bata kuri muingi uria uhuthagira mai na uhuthina wa kwambatira gwa thogora wa muturire kuona thogora wa kurigita lita 1,000 ya mai wambatirite na makiria ma gicunje kia 50. miaka 5 mithiru ri mbeca twahuthagira guthondeka mai 1 cubic meter kana 1000 liter ni ithiite iguru na ikiro kia 50. Murugamiriri munene wa kambuni ino Engineer Peter Kahuthu akiuga mugaru na kambuni ringi ciongereire mai na gikiro kinene nginyagia ciringi 300 hari lita 1,000 omongereire na gikiro kinini kiuga muoroto munene ni gukinyiria muingi mai matheru na mahinda-ini mari mothe. Andu ni mararihia bei tofauti ona kuri mari 300 otogugwetete no ithui turathie bei ya 80 tonturamia twachanjia 80 ndukoro ko twi very efficient. Kahuthu oho ni ongerire kuga niguo kugacirithia utungata makiria wa mai ma gutegeka kambuni ino nitanyite kuya ngombo bengi ya makiria ma ciringi milioni 233 iria iguteithiriria gukinyaniria tabarira matura-ini ma Kiamwathi na mangi. Muthe no njuge kuri loan turiha for the last 10 year tuoire mwaka wa 2004 loan ruro wa 1.2 billion Kenya shillings na ni ruro teithitio kuronya wa square hali eri ngorono ya ujoria kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Na riboti iyo ya mwandiki witu Theuri wa Bogo ni ratutirihira maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya ujoria ngakwendithiria hwaini mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mama Kanana nyenderia mutu benga no faster Made kama kawa ala kare ocio moigaga ne thiri thiri ni mutu uyu wa nice uria wi 100% extra premium. We ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pshori kuma nice rice millers Mwea. Nice na nice extra premium. Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, Ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Na geithia wa ndũng'ũ mũthuri wa wĩteithie mũthuri wa kĩama. Nikuja
kujalia musario kina madamu agaga ira masambiki mazamike nothia ndiokuo muno samike nothia junior ndiokuo muno samike nothia junior niye nduire kwi maito airimo ne niye ndimu oragiria koro nigogothia tondu masambiki muino matoirie nyote yarwebo ndio jira mwana wa wairimo de mariri kanie kia bongore siresi de mariri kanie kia bongore siresi Oh my goodness. Sound Kennedy Junior. The letter. Marina moide tuitaka Black Beauty. Dani sana. Yai dunia ka boy. Amma ito akale. Okay. Joy. Kwa nini uniambiage mimi? Unajua kafa kuyalia. Afadhali niongee tu nitoke. Imekuwa kinisumbua tu for long. Ikira kabedeka uogo radio ikira. Ego kireke. Tirele Joy, wa masharia. Kwa nini uniambiage mimi ni handsome? Na mimi mwakani wathira nduri handsome. Okay. Yeah, so jua. Where is that coming from? No, from my heart. Ni kitu imepita tu kwa akili yangu. Jura jetagirira na ari koroni ukajira muthenya umwe. That you're handsome. Yes. But you are. But you never told me though. Okay. Okay. You have never told me that. Tariria kamera na ujire riu at least. Where there? Ile ngoro yaku inyonaga. Na maitho maku ma handsomeness na nyike njira muthuri wakwa. Yarega. Ni umiraga. Ani no njiraga wakwa. Ndugithio wakwa ni wirago ndugicawa iki. No, at least ku appreciate. Okay, fine, you are handsome. Jomo. Recording. Jomo, you're handsome. Yeah. Yeah, you are. Thank you. But you need to shave your. Tiga gutindo kiongerera hau ha Jomo you are handsome tukakera kindu kingi sawa. Waya kwa jani ki by the way deru. Ndina ituika. Didn't understand. Hena kaundu ndagerera. Kurite maita hakuyo mana. Wiki yothe ni uraturaga unjiraga. Yes, hena ituika riroka. Riu no nginya nyambe jeterere oro uguo. Oh. Oh, nikiria. Ni character. Ti character ni ituika riroka. Ituika niki? Ni from one thing to the other, no tugeru kumotongoria fulani tukathi tongoria ungi riu ni ituika. He ndu wagarurukana oro rimwe. Okay. We? Ndu mwohagiriirwo ni athuri. Toginya ngutariria. Ndo akidaye niki kainire muthuri. Ndikwira heno no ndinakwira niki. Ndikwira he ituika no ndinakwira ni ituika ririku. Okay. Yes, I wish you well. Thank you. I wish you well. Tell me again I'm handsome. Abadi kwata. Ndia moiso. Tabe. Tikara maisha maku. Nitakwambia kitu kingine tamu. Asa dikwata. I don't want. Nipigie Collins. As ayega yumuratia. Buduru akruaje ndibwira ndwajira ndi handsome. Adi nitumpigie. Bora. Serious? Ndemore. Tamutaire. Goja. Mliachana na Collins? Acha maneno weka muziki. Je, mliachana? Okoro kwa nini nikuulize una nini stories za wenyewe? Si za wenyewe ni zako. Ndatare gukuniturelirwo ni munene atiriri tukaroraga colleagues. *236*2#. Botige. Turane ana besa cia changamukia Krisi. Na gwita tugicokerene ngomba kuneana king'ori. Shiringi 5,000 tobe tweherere ngori ino ya gukorwo ati. Mliachania nini? Twakana. Hey! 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 Kega katauma na. Unacheka na nani?
This time hatucheki na nyinyi. Tumekuja kuwachapa hata na slippers, hata na nyaunyo. Fimbo ina chapa. Fimbo chapa. Fimbo ina chapa. Fimbo chapa. Nye. Hatutaki nye. Ukileta nye. Fimbo chapa. Kizo chapa. Hivi ndio miutema. Kabla wanishike watakuwa washahema. Tuliza boss. Hata nye. Dogo chapa. Dogo bigi nina chapa. Nina chapa. Siye tunatapa. Vitu tunatoa grandpa. Mtasogopa. TLMO chapa. Mwanifuata mwanitaka. Bomidomo mtafyata. Sexy misi baduki grandpa. Shamir utanipata wapi? Gonna love us in the stereo. Adjust your area. Fimbo chapa. Fimbo chapa. Fimbo ina chapa. Fimbo chapa. Nye. Hatutaki nye. Ukileta nye. Fimbo Fisher chapa. I salute Fimbo ya pili. It's a new day, the man's beginning, yeah. Fisherman rock away. Word up, chopper, grandpa, chopper. We got we on a TCB, we on bus, gonna take a contest, we are better than the rest. Joy wa masharia baby. Chapa. Unisikiza more and more. Kitty on the floor. Ninapenda kudance na Fimbo on my side. What you say, boy? What you say, boy? Fimbo ina chapa. Fimbo chapa kwa chapa. Fimbo ina chapa. Nye. Ukileta nye. Fimbo chapa. Na wase wakileta mabumbu. na wasee wakileta mabumbumbu. Chapa. Na wasee wakileta manyanyanyanya. Fimbo inachapa, unasikia uchungu, unaanza toa kana, unaanza kama baba ulisomea nini? Hauwezi rada, hauwezi rada shule ya msingi ama hauwezi rada police station, kama ulisomea shule ya kina Jomo hauwezi rada. Nenda a group of schools. Fimbo chapa. Nye. Hatutaki nye. Ukileta nye. Godako negana ria shiriki 5,000 ni tunishiniane ndacoka ndona atiriri andu aria maigira tha ici ri it is not fair agukorwo athi ni macida andu aria mekuingirite hau gabere. By the way nyambe heane ndaiga kidogo negetha sugishideane negetha tucineane nkyo ni cia kuregwa changamkie Chrissy urira mwega ni ati uririkane no nginya ukorwo ugicokia ciuria nyingi o toria wakihota na ni ukorwo ugimanie kana uwe uhigirire uhoro wigi noro. Yeah, no urio for example thini wa tafarira ya kuihuria ri no kurehagira na enjoy wa mashari kana ne wakarindi wona wanyita the right answer ukanegerwo point igana rimwe wona wakiuga ni murugutwo wakarindi ukanegerwo point 50 tondu nanyita. Yes, na riu ri uracokia ciuria nyingi tore kwahotekeka. That is true. Tondu taru andu ni macokia ciuria nyingi muno. No nginya tuthi na mbere ukimarora tutaneka draw. Yes, andu mukoma kiria ingi sindi. That is true. Ni getha ukigihie mieke yaku ya kugia point nyingi mieke yaku ya kuihotanira. Tukwenda kuheana mbeca ici no reke tweterere. Seriously? Wacha tutungoje. Mimi naweza jaribu. Kwa jare maigira uria githoma mohoro ma. Wamepita nayo. Ni kama wataenda na hiyo pesa. Derere kokanyiterera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandoba mia wega na igoro, derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandoga mia.
ucio niwe mundu ereri erereka nderereko kanyiterereka erereka nderereko kandirereka erereka nderereko kandirerera kandugamia wega na igoro erereka nderereko kandirerera erereka nderereko kandirerera erereka nderereko kandirerera kandugamia wega na igoro. Pull it up from the top and come back again, Salakata. Kanyiterera derere kandere ko kandirera derere kandere ko kandirera kanduga mia wega na igoro derere kandere ko kandirera derere kandere ko kandirera derere kandere ko kandirera kanduga mia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka. Thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru mane enjesoe modo ireri erere kandere ko kanyitere erere kandere ko kandire erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro dagwa ne joya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kuguru gwa kwiga ushonewe modo ereri erere kandere ko kanyitere erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri erere kandere ko kanyiterera erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro ferere ka ferere ke gwinera nje ferere ke gwinera nje ferere ka ferere ke gwinera nje nyogegetie ngoro ya ferere ke gwinera nje ferere ke gwinera nje ferere ke gwinera nje nyogegetie ngoro ya kwa erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera erere kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Okay, fanga. Adu ara hiukani yogo na kidu gitu tenses. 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 Yibo ne moka tenses. Tatore oro Pepsi ha ugodoni. Mudo wa tenses. Taru. Tenses by that was hudhagira kiria. Tenses ni past tense, past participle. He came.
Ni past. He's coming. Ni present continuous. He came. Past tense. He's coming. He's coming in present continuous tense. He came. He came in the past tense. He will come. Present participle. He will come. Present participle. Yes. Present future participle. Ni hidi ya kuoka. Unaona? Wajita kinaki. Present participle. Ile ku. No. Utiri mega hata mwalimu arali githugu hato. At the present participle. Ile ku. Ndiacokera riu ndaguthomithia. Haya. He will come. Yo niki. Present. Ugathia. Kai mwathani. Kadura duta gaira na umwana. Ate nyamu icio tondu ni twathomithio tucihuthagira ku. Yogo kukiandika marua. Umoe nau. Utakiandikira Jeff kana email umwire hi Joy. Kwena imwe thwateire mahinda. Ati hi Jeff, this is Joy. Tomorrow I will came. Okay, futorio. Yesterday. At the present participle. Yes. Present tense. Present continuous. Present continuous. He's coming. Wanyitete kigithugu. Agithugu na B+. No wonder. Na githweli B+. Ndagire. Githugu. Yani. Oje kwa ndio ranumira aje ku ndari na hii. What do you really feel, by the way? A+. But anywho's they are communicating. I know. Should go do after. That is true. Yeah. Katone gira best kido gigwitwo Pepsi. Ikaba si. Yeah. Ikaba. Pepsi ri. Ni marakunegeria kido gigwitwo munyaka kana kanya kega muno makiria ga ukoro kihotanira bundles, airtime kana besha. That is true. Ndauga bundles, airtime kana besha. Ucio ni continuous. Ni kuihotanira. No owekatia. Ndu kuhandika. Ni rathie na mbere. Yes. Ari hake ha Pepsi. Riure anyhows wana wanywa soda yo ya Pepsi kana ya Mirinda. Yes. Kana ni ya 7 Up. Kana ni ya Mountain Dew. Kana energy drink ya Stay. Kana gererio besha. Ndurana gererio uguo. Kamweke kugia. Nena gikuniko kia golden kina kodi ya namba 6. Oneho. Na condition is squetter munyako uyu wakiria gwika atia ukwihotanira ukuro kwihotanira eka tombe tugete no ginya ukorwo kihinya star 459 star 3 utume kodi yo na wana watu makodi yo ri riu ni ugukiro wahotana bundles kana airtime kana Pepsi kana besha vari yes ne tukene BCLB license number 258 kunyo airtime na Pepsi na no ginya ukorwo kiuthira line ya Safaricom korwo kinyetie miaka 18 na tuguo wika ukimenyete ni free as long as unakunywa soda yoyote ya Pepsi. Inoro FM ona mburoka irere kandere kokandirere sinamo Inoro FM Mimi ndake ni mro ni nyimbo cia gospel. Yani bamba sana. Ni kwenda wegemene na moyo ucio. Usimanye ciothe ndio korwo atiriri. Do ni ne terobero gospel. Ruriko nyingi muno. Serious? Rwaku kwandika kuina rwene kana rwaku kwandika kurekodi na gushuti. Nende nyimbo igire cia gospel. Atiriri. Yes. Joy ni uri nyimbo cia gospel. Joy wa macirende nyimbo igire cia gospel. No arekondete. Very sweet songs. Yani. Rabere ina watia. Rabere ritagwo ihoya ria Joy wa macaria. Tebu. Ruru ngirwitagwo Favor. Yani. Hai kai uguaga atia. Favor no ruda igwite handu. Ona ihoya ria Joy, a very nice song. Niki. Reka turu judge. Haya iru. Haya leta marking scheme. Ego thakire chorus ru chorus. Uyu ni muthenya mwega makiria kwi Ngai wa gucokia ngatho. Itena riri tireni akaheke ongacanja muraingi. Akahotithia gwikira mugambo ndaina aingi makamukiria. Ngai ndahoya ugima wa mwiri na ugendikanage ngatho. Wenda uithendikana na urungai tondo newekaga guo. Tumihe gutengi na maitho moru ndaithia ndikagomane nacio. Ndukanareke ngoro yakwa njoeire Ngai nie ngurakarie. Kana hihi
mbere kana rwa keri ro ni wa rwa keri ro ndigitugecia gospel orera tuthika hora ukagwikira rungi ikira rungi tuka turie ciuria reka makaratathi aya tukutira muini witu muthenya wa muthi no problem je ya macaria nyimbo cia gospel ro one lady guitar Chokerie gando wire onjohere mawe ya mako ego yoya liako alego kinyere fema ya kwa yumaga kore wega ye aina iria cia thende na cionde ciaku ekakwenda gwaku na ondongorie mainda mothe nduru wenda thakaga muno uria riu kiuria aya Joy wa macharia utiganu wa nyimbo cia gospel na cia secular ukimanya na ki utiganu ni ati cia secular zina bia tabu tutikija hau tutikija bia tegutengera twiharehe muhurire to ni ndaigua tare irahuru ona umugithi asa we no rani judge to ni uju asa no okay kiuria gya keri muini witu no nginya kore muhonoku ni getha ine gospel kaini thare muhonoku kiuria gya gatatu niko kwina bia kwa secular kugundu ngiina gospel no ndwa bia asa wina kana ndwa ki tondu ni ruoka tondu wititwo dietito we to etekele ni hega no riu no na gukuru kungi no gwitwo aini araminaga ditunaga aini aria maina nyimbo cia secular magithii kuina nginya kanitha-ini we Joy wa macharia no ukowinaga gospel no uthii kuina kirafu-ini okay kuhatina mahitia muini wa gospel kuina kirafu andu mewira nandagererio ni undu ndana itie Ihoya rĩa kwa rĩrĩa nguaga ngĩhũndũka
gomane nacio ndukanareke ngoro yakwa njoeire Ngai nĩngũrakarie kana hihi ndũre nyonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ndanahĩtia matana kio undo nenjui gutamborokia mathagu yombokaga haraya ndingethora Ngai wakwa gukenio naria twekoraya na kwao kendo kia mundu gitimotigaga nenjui rucio no runene kwenda ohithendikana ne orungai tondo newekaga guo tumihe gutoinge na maitho moru ndaithia ndikagomane nacio ndukanareke ngoro yakwa oieire Ngai nĩngũrakarie kana hihi ndũre nyonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ndanahĩtia Noma sana hata wa masaria anamugarura rata secure ni jeni rwa Ngai. Sorry, we cannot complete the call at... Ati mundu regete. Ritagwo favor. Yo ya joy. Oh. Ujura gora juraga. Ndaka muno kuria aracuria. Ndiguthaka gere go promote kuria aracuria. Na ngite muthenya mwe guest. Tumihe utoinge na maitho moru. Twena bia cia mbere. Wow. Sorry. The mobile subscriber in... Sasa kizima simu sasa tunakupea do alafu nazima simu sasa. Ando mwana beza makahiga thimu niki. Nani uma honi uguthiete kuria na wakicokia ciuria ciaku cia changamkia Chris. Sorry, the mobile subscriber in... Enehu. Tukia trere, totikia gridano, twethe oyo ungi. Sawa. Tukana gije sige. Daisi. Katabete tere. Tuterere. Uga gwatia thibu. Haya, andu magicokagia ndeka icio citigarite. Ririkana guthii na mbere kuingira thiini wa drone no nginya ugicokia ciuria nyingi atore ungihotana ni ciuria ciigi maini kana ciigi inoro abemerekia ore muna tawarira citu ciothe na ngiririkane ati ore racokia ciuria nyingi niguo regihia meke yaku ya kwihotanira tondu ni point urathi na mbere kuongerera wamanya kiuria aja ugakenegera point igana rimwe na wona hihi wakirigwo ukanegeria point 50 na ramaraingira ria mbere by the way ndurarihio ona ki kuingira ria mbere ndurarihio ona ki ici mbeca twatigia ni turakunengereria very fast tutanainikiria tafarira yako ihoria. Yes, that is true. Na wero mwana waigira rita ria mbere ndurarihio na ndururu ya kere neho riu murambia gwetha point ici nawe mwenyewe ugetha ginya kindu gigwitwo munyaka uyu waku ba ukoro kihotanira thiini wa star 236 star 2 hash. Chokera again. Star 236 star 2 hash. Ucokie ciuria huthu muno makiria. Yes. Ciĩgie mutambo ũrĩa wendete muno makiria mutambo wa Inoro FM. All right. Twende nalo. Before tutoke tukupatie nini? Pesa zako. Watigia girisi gana? Girithano cia changamkia Chrissy. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Vorori oni ugwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene kũrũmĩrĩra wagi wa mbura. Kenya gwĩkĩrĩra nganja wĩharĩria wa kamĩtĩ ya ABC harĩ gũtabania ithurano irĩ na waragania mwaka-inĩ wa 2027. Na arĩmi mwena wa Gĩthũngũri Kiambu County marenda thirikari mateithie gũthima ũruru wa tĩri. Wona cihanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka cigana ni ururu kana ururu wa tĩri kana ururu amena thomete ururu wa tĩri ururu mundu gwitwo ng'ang'a ni arikira tung'ong'ori hari tubatarikane
Ororo. Kana kone. Oruru. Oruru. Tiri no orure. Eni. Leo ni ororo kana ni oruru. Ni ororo. Ni pH thimaga ki. Kana ti icio. pH no maruru. Reke tumenye arimi one mararia uhoro wigie tiri. Tutiga ha maruru no oruru. Nganga ukiataririe. Ni gutariria. Toka ni oruru ri. Ngara tukwenda kali horo oruru ri. Na no oruru tiri no uko wi mururu. Ni ndo gwikira. Na tiri no uko wi mururu. Exactly. Eti mururu. Mururu ni koragwo kuria nyumba iguru. Ndauga wi mururu. Mururu. Tiri wi mururu. Tiri no uko wi mururu na no uko wi mururu. Yes. Those are two different things. Na no uko wi muru. Na no uko wi muru. Na tondu ni muru ri. Niguo muthimi wa mohoro. Urenda kuga atia mururu. Tiri urarurio niki? Ethumu. Okarura. Eni. Okagera. Kurura kiri kunora. Na kana kwagira. Kunora wa tiri. Nikimaenda kurehe unyandaro. God nitukiga wewe mururu. Ni twahitia. Ni ndaigua. Ni kuri. Context. Kuri tiri wa tiri ni ururaga. Taru ni ndi mururu. Ni mururu. Ti mururu. Kurura ni kwagira. Ndanoga mururu auga we mururu oniguo aroria we mururu. Ni uyo roria. Ara icio ni kurehe thira guko. Tiri gwisia tutigaira horo wa kurura. Kire rathimo ri ni ururu. Tiri ni ururaga. Tiri ni ururaga. Tiri eko ni ururaga ukwa kurura niki? No koro opposite ya kurura niki? No, tiri eko ni ururaga ri. Ururaga niki? Tondu ina thumu. Ni kurura ti kurura. Ururaga niki niguo turakuria? Ni gwikirwo chemicals. Wa kurura. Wekirwo gathumu kega. Wekirwo thumu. Wekirwo thumu. Ukanora exactly. Koguo tungiwa tiri ni mururu ri. Twahitia naki? Kurura ni kwa mimera. Atirire murimi. Atirire murimi wa ma. Murimi wa kundu gugitwo kuria gitogothi. Wanyu ni muhandaga mboga. Abai mutige. Ngiamukira mutheki wa remi. Leo joli ai. Rekia intro. Rekia intro. Kuma guku gitogothi. Kwa Njuguna. Na ndiga ndamuhe mekundo ena. Oka, oria ikiuria. Twina riri. Twandikiro Kenya bedeki no. Kenya bedeki. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria Ithari Hada. Twandikiro highlights ni nganga. Andika arimi mwena wa Githunguri Kiambu maenda thirikari imateithie guthima. Wea kwandikite ururu itari na tungongori twothe. Ni ndathoma ururu. Na tuga tiriri no wikire ono ururu. Wa tiri. Uyo ruga ati gutiri ururu wa tiri. Tukamwe ni kuri tateririe. Mbere we twikuria ri. Tiri no urure. Tiri. Kurura. Avana. Tiri ndongirura. Urure ki? Kurura ni gwika atia? Kurura what is? Kurura ni gwika atia? Kurura ri ni greenness. Gucamiriria rangi. Greenness. Kogo ni mimera-ini ri ni greenness. Kogo wengi kwa we mururu ni kumaanisha undu ni kumaanisha avana kurura ri kuri mihuthirire ngurani. That is true. To begin with, thini wa concept ya urimi ri kurura kuribaga mimera. Mimera no nerurite, that means ni na greenness jamu. For instance, ne kurite nyeki no ni nduru. Itoka kurura. Kurura. Kurura ni acidity tiri-ini. When the soil is acidic. Itokiuga tiriri tiri one moru. Tiri uyo ni moru. Tweguru ni urahura andu. Kegutariria Njuguna thikiriria. No ururu. Ururu wa tiri. It is very right. It is very right. No igwo uga. Na ningine kuringana na area. Thank you. Taru uga atiriri uga ururu ri. Iringana na concept ira hudira horo wiki ururu. Taru no ngwire uyu ni mururu kuringana uri haka. It means ne mushamu maguta. Thank you. Not kumaanisha ni tondu na ngiri. No. Ni haria wa mihuthirira. That is right. Ikiuga tiri ni mururu ri. Ndi wa muranga ri. Ni kumaanisha tiri su ni munoru. Yes, kuwo tiri handu ni hititie. I would assume ukiuga tiri ni mururu ri, I would assume hihi ni muhuhuyu.
I would assume na niä ngoro-inä yakwa å rä ingätaåra kũringana ũrĩa wamĩnyita. ingätaåra atä rä rä tä ri å cio nä må huhu you probably nä gå thuthuä te tä ri å cio å karura that is what I would assume. Ĩkorwo rĩrĩ na nĩ ngwasium ĩkorwo tĩri ũyũ rĩ nĩ wĩkĩrĩtwo gathumu wĩkĩrwo gathumu kega ka ngũkũ ndukuna tĩri ũcio warura. Well, it makes sense. Rũthiomi rwĩkaga ũguo rũthiomi ti constant rũtitũraga o handũ hamwe nĩ rũkũraga. That means na ningĩ andũ based on kũrĩa mũndũ oimĩte rĩ they translate things differently. Koguo ũkiuga tĩri nĩ mũruru rĩ you don't mean wrong. Probably kũrĩ topography ya andũ arĩa umĩte kũrĩ o. Koguo Jomo nĩ mũruru. Ithuĩ taugaga atĩrĩrĩ na arĩ andũ mũgwanja nĩ makuire ithuĩ aigua kĩrĩa tũkiuga ũhoro wĩgiĩ at least na arĩ andũ mũgwanja nĩ makuire anyita nake refarii akanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ nĩ mohoro ndathomaga refarii akanjũka kwendaga makua igana urauga nari you know based on kuria we imete ri nari ramanisha atiri I would have wanted more deaths anyita that is what he understands based on kuria we imete gutoru gitu ne gethunguri tiri mai magwitu exactly matunyuite nona hii wathi muranga ukwirura atia wathi matura mangiri hindi yo kandenge yaturaga guku na nirigite gutherera ri ikiuga atiriri bai gutherera ndiramanisha gwika ati ndiramanisha kuma guku nawe kauga atiriri nayo no kosa gutherera kwa gwito wewe ni muhuruku tegutheka tukuga atiriri nawe kauga atiriri that is what we say kandio ne agatundu that is what we say gwitu ni tugaga uguo tukiuga na ari andu atandatu ni makure we don't mean it tukwendete makue aigaige turamanisha at least 6 people died no kone kuru kuge magiuga hari andu ari mauma ngari neyo atandatu ao ni makuire among kanona matingitigirie makiuga nare magiuga andu atandatu ni makuirire how you put it runga ngori ari egutira gohoro wa ururu kana ururu tatwire muthone ucio ekumanisha ururu egutira gohoro wake ururu kana ururu muthikire nigetha athike aremi agithunguri kana tiri mu munoru na mutikandute itacoketie muthigi isawa hi yes gaga wajuroge kwana atia kwina thayo highlight ciaku ni ciarehe mwerekero kejimuti ni undu ungi tugigana ko ndathikiriria ndereti hau yes na ni ndereti njega mukiuma nayo hau horo wigi language yes language ni kuraga kurura ni kuglow ogwe jugo na tareria uria kindu okay ni kuri adverbs ni kuri verbs ni kuri nouns ni kuri adjectives kana turanyita ito vio reu edipendaga na kiugo kiu kia huthika giki ni kuri adverbs cingĩhũthĩka ta adjectives cikĩrwo ha pronoun nĩ ũrora mũrũ wa ithe witũ rĩu kũglow nĩ kũrura anyita rĩu haha tũraria ũhoro wĩgiĩ acidity tĩri-rĩ tĩri a living thing ũgĩkũragia mĩmera tĩri nĩ living nina living matter teri it depends well tindo ciothe iria ci muoyo citiritagwo ta indo ciretũria let's say for instance ta bũrũri-rĩ ũtiritagwo ta living do you know that nĩ tondũ nĩ ũrĩ na population so probably no ũtiritwo toguo yes her neighbors Kenya and her neighbors Kenya ni muhiki ta muhiki to nura ciara nura population equally probably they know wa uturo wa kurungure tiri no utirito ta we muoyo egithe to no kire na kiria wikaga ri tiri guo nduturaga right kiria wikaga ri ukoragwo we habitant ya living things runda icio ni uturagia tiri nduturaga no tiri ni mururuka uturagia tiri ni mururuka so tiri tiri ndungirura tondu ti living tikindu kireka atia tikindu kire something that glows ni kindu kina life aya tukiinuke
No, that makes sense. Yeah, it makes sense. It does very. Makes a lot of sense. Yeah, Turuha turari horo wegi ororo. Ororo wati. Acidity. Ni tondu primarily teri wagiriri ukorwo ri basic. Na maundu ma the momire ha. Kagongori. Kagongori. Kesoke muthegi. Giamukira muthegi kuma guku ari magogo kwa ng'ang'a ukururia tiri na ndemuhe muthegi wa makundo mana yeta murimi na bemwe mwarimu mucwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moge ne motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwaine. Bururi uri ugwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene kũrũmĩrĩra wagi wa mbura. Kenya gwĩkĩrĩra nganja wĩharĩrĩria wa kamĩtĩ ya IEBC harĩ gũgatabania ithurano cirĩ na waragania mwaka-inĩ wa 2027 na arĩmi kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu marenda thirikari ĩmateithie gũthima ũrũrũ wa tĩri. Niĩ hakwa nĩ kuona nyonete mathĩna marĩa tũkoretwo twĩna mo thĩinĩ wa matũra maitũ. Ciana cia tũhĩ nĩ irenyarira, ingĩ ikanyua njohi, ikanyua ndawa cia kũrebia, ingĩ ikaga kũhikania. Na gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo tĩri nĩ mũrũaru nĩ kĩu kĩmwe gĩa gũkorwo nĩ tũra overuse na tuka misuse synthetic fertilizer tondu arimi matiraka kindu gitagwo soil testing. Sasa mimi nataka uliza serikali, kwa nini nyinyi Bwana Ruto nakuambia, kwa nini mnapoteza public funds zetu na economy funds zetu for sudden meetings, unnecessary meetings? Januari mpaka sasa November, which was kitu kama last week, tulikuwa tumepoteza watu 4,320. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'aragu nĩ tanyĩtwo kũgũmĩrwo icigo ngũrani cia bũrũri kũrũmĩrĩra mbura nini ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ. Kaunti 13 nĩ ciandĩkithĩtie dalili cia gũkorwo na ng'aragu nene. Kaunti 9 nĩcio cirĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu. Kaunti ya Mandera ĩkĩrĩkana nĩyo ĩ hatĩka-inĩ nene ya wagi wa irio na maĩ. Amwe na kaunti iria ciambĩtie kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irio na maĩ nĩ kũrĩa Thamburu, Turkana, Taita Taveta, West Pokot, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Narok, Baringo, Makueni, Meru, Rondomwe na Lamu. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rũu hamwe na ũguo yugĩte wona kaunti icio ciaga kwamũkĩra mbura ndithemba ĩno, njũĩ na ndemu nyingĩ iria itigarĩtie maĩ na igũkorwo cianiara. Andũ matanyihĩire 4,458 nĩo morĩtwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ya barabara harĩ ihinda rĩa mĩeri 11 ya mbere mwaka-inĩ ũyũ, kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA. Namba nene ya arĩa makuĩte nĩ athii a magũrũ arĩa nĩ makĩria ma 1,600. Ndari icio cionanĩtie namba ya ikuũ icio yongererekete na andũ makĩria ma 147 gũkĩringithanio na arĩa makuĩte mahinda-inĩ ta macio mwaka-inĩ mũthiru. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, NTSA nĩ tunyũkithĩtie marũa ma ũkui kũrĩ ngari na kambuni 23 na matereba 62. Januari mpaka sasa November, which was kitu kama last week, tulikuwa tumepoteza watu 4,320. Tayari ukilinganisha sasa na mwaka jana same period tumeongezeka na 3.1%. Hiyo ni kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu hapa si pesa imepotea, si mahindi, ni watu.
Tuingire kuria Kiambu kuria arimi marenda ruhonge rwa urimi thirikari-inĩ cia matũra kuongererwo kĩgĩna gĩa gũthũrima ũrũrũ wa tĩri ũrĩa ũcangĩire maciaro ma mĩgũnda-inĩ gũcoka thĩ. Nĩ ũrũrũ umanĩte na ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ na bataraitha iria irahũthĩrwo nĩ arĩmi na muoroto wa kuongerera magetha ma mĩgũnda-inĩ. Na ikundi cia gũtetera ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu ciugĩte bũrũri waya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na tĩri wathiĩ na mbere kuongerera ũrũrũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ikundi iria itetagĩra ũrĩmi wa ũndũire na kwaria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ na bataraica mĩgũnda-inĩ nĩ marutĩte mũkana wa bũrũri kũgĩa na ng'aragu angĩkorwo ũrũrũ wa tĩri ndũgũthimwo na arĩmi matarwo njĩra cia kũrĩma nĩguo mĩgũnda yao yumie cia kũrĩa na cia kũiga mũthithũ. Ĩtagwo Mĩrĩ wa Irũngũ, ndutaga wĩra na shirika rĩa Pelham Kenya rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kuongerera synthetic fertilizer tugakora tutirahonia tĩri no nĩ kũrwara ũrarwara makĩria. Na gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo tĩri nĩ mũrwaru nĩ kĩu kĩmwe gĩa gũkorwo nĩ tũra overuse na tuka misuse synthetic fertilizer tondu arĩmi matiraka kĩndũ gĩtagwo soil testing kana gũtwara tĩri wao labu nĩgetha ũhote kuanalyzewa marore nĩkĩ tĩri ũraga na mamenya nutrient ĩrĩa ĩraga tĩri-inĩ magakorwo nĩ makũhota kũ-advise-wo makũhũthĩra fertilizer ĩrĩkũ ĩrĩa kuongerera nutrient ĩrĩa ĩtarĩ tĩri-inĩ. Kũringana na ikundi ici marenda kũgĩe na kĩgĩna makĩria gĩa kũhotithia ataaramu gũthimĩra arĩmi hinya wa tĩri wa mĩgũnda yao nĩguo maheo ũtaro wa njĩra ngũrani cia kũhũthĩra kũrĩma. Waitha kwa Mwangi niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Organic Fields nĩ gũtũma tĩri ũtuĩke acidic. Watuĩka acidic rĩu consequence ikajia ũkanjia kuona rĩu tĩri ũcio ndũrahota gũkũria mbembe ũrĩa ũrakũragia okorwo nĩ thara ndũrakũraga okorwo nĩ kahũa the same tondu tĩri ũcio ndũraingĩria maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na extension officer mena ũgĩ wa gũthomithia mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera tĩri tũnyitanĩre nĩgetha tuone arĩmi nĩ maragunĩka na ũrĩmi ũrĩa mararĩma wa gũthondeka tĩri. Arĩmi macokanĩrĩirio mũgũnda-inĩ wa gũthomithia ũrĩmi wa Waruhiũ Gĩthũngũri magĩthomithio ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa kũgerera kũrĩ ũhũthĩri wa indo cia kĩmerera mekũhota gũcokia hinya wa tĩri wa mĩgũnda yao. Njĩtagwo Peter Kamau na nĩ principal Waruhiũ ATC nĩgetha ũhote naguo kũhũnia mĩmera ĩrĩa tũkũragia. Hagacoka hagakorwo na ũhoro wa kũmenyera tĩri ndũgakuo wehere harĩa ũkoragwo kana soil erosion tondu gũcokereria iji ya tĩri nĩ ũkua mĩaka magana koguo kaba kũgirĩrĩria tĩri ũcio gũkuo nĩ kĩguo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tuingire kuria Rware kuria rũhonge rwa kũramata maĩ rwa Waruma nĩ rwathĩtwo rũhingũre tabarĩra ciothe ithatũ iria ihingĩtwo na kũhutia makiri ma bamĩrĩ icigo-inĩ cia Nyĩrĩ, Nyandarua na Laikipia. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga oigĩte mathirĩ marĩa kambuni icio irarandũrwo nĩ Waruma nĩ mekũrĩhwo no mũingĩ wambe ũcokerio ũtungata wa maĩ. Nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogori na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa tabarĩra cia maĩ makĩria ma ithatũ kuma Kĩeni kũhingwo nĩ rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ Waruma kiumia kĩhĩtũku, gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ athĩte Waruma kũhingũra maĩ macio arĩ nĩ hamwe na mũtitũ ĩrĩa yathũkangĩirio itahĩro rĩa maĩ. Ameni ma maĩ marĩa mothe disconnected nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha maikare thĩ na WRA na kamĩtĩ ciao mathondeke repayment plan tũkũrĩha atĩa. Bũrũri ũyũ ũngĩtire mũndũ ũtarĩ thirĩ nginya thirikari ĩno ya bũrũri ũyũ ĩrĩ na thirĩ, na koguo nĩ tũroiga onacio water companies itigĩtagĩtuĩke tarĩ kũragana cioragana tondũ wa thirĩ. Hamwe na ũguo Kahiga akĩũria atongoria gwĩthema kũrehe ũteti maĩ-inĩ kuona nĩo matumũrĩte ngahi ici ciothe, akĩra Waruma kwandĩkagĩra wabici yake na county commissioner mbere ya kũhinga maĩ ona thengia wa gũkorwo marĩ na mathirĩ. Ti ũtige kũingĩrio ndeto-inĩ cia maĩ na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa maĩ athiĩ akahoe gĩtĩ kwa maĩ no angĩkorwo we wĩra ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gũtuĩka mũbunge, ruta wĩra wa ũbunge, tiga gũthiĩ kwa insight andũ na tũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa maĩ.
Nake John Kinyanjui kuma rũhonge rwa Warma akiuga tabarĩra cia maĩ cia kĩeni irĩ na thirĩ wa ciringi makĩria ma 80 na iria mabatie kũrĩha na ihenya nĩguo matikarengerwo maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maaga kũrĩha nĩ hakoragwo hena thĩna. Tũgĩũka specifically kĩeni mena deni ya kĩndũ over 80 million matarĩhĩte. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Nyeri Josephat Biwott akiuga uthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kuona arĩa marathũkangirie itahĩro rĩa maĩ rĩa tabarĩra ya mũtitũ Kamĩrũri moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. One of my officers amechukua hiyo issue. We are going to treat it as serious offense because that is vandalism we don't entertain and even that is economic support. Handle vizuri sana. We are following it very closely. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ thĩinĩ wa kĩeni Joseph Kagiri akiuga matirĩ na thirĩ ona ũrĩkũ, gũkũ akiuga itua rĩa gavana rĩa gũcokia maĩ nĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ wa kĩeni. Weyumĩria mwega mũno nĩ atĩ gũtirĩ maĩ marĩrengagwo ma all the projects iria irĩ kĩeni andũ matagereire thĩinĩ wa wabici ya gavana nĩgetha gũkagĩa na ũiguano atĩ aya maregete kũrĩha nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Mũmbunge wa kĩeni Njoroge Wainaina akiuga ũcogeri wa ngũĩ na ngahĩha maĩ-inĩ nĩ kĩronda kĩũru na kĩngĩrehe mbara kĩngĩaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtiagĩrĩire na tũtingĩcokia andũ maĩ, twatahaga maĩ 1970 nĩrĩo ya maitũ mathiaga rũĩ na mĩtũngi. Rĩu ningĩ 2025 tũtingĩhota gũcokia andũ ningĩ maĩ na mĩtũngi mathiĩ rũĩ mũndũ athiaga 7-8 km. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mũciĩ wa Tũginotana. Rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akenya nĩ mekĩrĩire nganja mũrutĩre wa wĩra wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Akenya maraiga kamĩtĩ ĩyo ndĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩega ya gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura, ona thengia wa gũkorwo ĩgĩtindĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrick Njoroge aratũmenyithia. Thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtabania ithurano nini icigo mbunge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũrauga IEBC ndĩarĩire mĩtaratara ya kũigana ya kwandĩkithia aikia a kura erũ, ona thengia wa gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. The IEBC has failed terribly in this way. Look at the by-election that has happened. Civic education. Unakuja unaanza kubweka hapo unasema Gen Z hawajachukua kura. Kuna kitu inaitwa access to information. Niko very sure this was how IEBC failed kwa hizi by-election. No Gen Z hata alikuwa anajua kura inashikiwa pale. Marauga kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩgĩteanĩria mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ gatiba megemaine na ithurano, ũndũ ũrĩa ũritũhagia ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. IEBC ni IEBC hizo. Sababu gani inasema? Because its definition unaweza tafuta na ukose. Those words independent election and boundary hizo hazifuatwi. Kama kunaye wenye walikuwa Kenya hii 2002 election wakapiga kura wakasema hiyo kura that election was free and fair, well and good. Wakakuja wakapiga kura 2007 wakasema ni free and fair, well and good. 2013 free and fair, well and good. 2017 free and fair, well and good. 2022 free and fair, well and good. Even 2027 will be free and fair, whichever side it will take. Mathiĩte na mbere na kuga ona thengia wa andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa kũrutĩra mũingĩ wĩra kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria macokaga kũimwo mĩeke ĩyo kũgerera ungumania ũrĩa ũtabanagio ithurano-inĩ. Hiyo ndio shida tuko nayo hapa, kwa sababu wale watu ambao wako na uongozi hawaruhusiwi kukua, sababu wanaangalia kwamba leo hii mzee amehitimu kuongoza, umefanya kazi na serikali, rekodi yako iko sawa na kila kitu iko sawa, lakini kwa sababu hauna karatasi ya wakili, sasa unaambiwa uwezi ongoza, na watu wengi wanataka uwaongoze, sababu wakati ulikuwa huko ulifanya shughuli na ikafanyika. So I think IEBC vile ndugu yangu alisema ni ile kuna tofauti, sababu ni trend yenye tayari ilishafanywa. Ona kũrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio matigacokereria mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩrio mwaka mũhetũku ĩrĩa yatigire bũrũri na ahũri biashara magĩtara hathara. The only thing yenye hiko ni kuungana na huyu mbunge ni ya kwamba Kenya tukiwa watulivu, tukiingia kwa neno ya maandamano ya unnecessary maandamano, tukiingia kwa unnecessary maandamano we are going to kill our generation kule mbele kwa njia mingi zaidi. Ngeribotera mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mũciĩ wa Tũginotana.
Tũtirĩhĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa ikaria itũra rĩa Buxton kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa marenda kamĩtĩ ya kũhũrana ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC hamwe na thirikari nene kũmateithia ũrĩa megũcoka mĩgũnda-inĩ yao maraiga mathamĩirio mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia thirikari na magĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari waki ũcio warĩka nĩ magacokio mĩgũnda-inĩ yao ĩndĩ maraiga mĩaka 5 thutha ũcio ona thengia waki ũcio kũrĩka matirĩ metĩkĩrio macoke magĩkwa mĩgũnda yao nĩ tahĩtwo nĩ andũ marĩ gatũ thirikari-inĩ. Francis Madiarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a Buxton kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matetetie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo EACC makiuga rũhonge rũrũ rũtikoretwo rũkĩrũĩrĩra ihoto ciao kuma rĩrĩa mahamũrithirio nyũmba-inĩ ciao. My name is Munira Ali. For years the Buxton story has been framed as a successful project in the affordable housing program, and behind that narrative is a painful truth that many would prefer to forget. Families were evicted and a public asset was transferred under circumstances that remain hidden from the people who owned it, the public. And yet the institutions that are mandated to ensure that accountability and transparency is being observed in the implementation of the affordable housing program have remained silent. Aikaria ya mahamũrithirio nyũmba-inĩ ciao mwena wa Buxton nĩguo kũheka mweke waki wa nyũmba cia raithi cia affordable kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga ngirimiti yao yarĩ atĩ thutha wa nyũmba ici kũrĩka nĩ makanengerwo nyũmba ici ũndũ ũrĩa maroiga ndũrĩ wahanĩka. Kwa majina naitwa Mohamed Mzee Rubea. Sasa ni miaka 5 bado tuko nje. Tuliahidiwa baada ya kuvunjwa hizi nyumba, baada ya kutolewa kinyama, matingatinga yanavunja nyumba, vyombo vikiwa ndani ya nyumba. Tukahidiwa kwa maandiko kuwa baada ya miezi 12 tutarudi. Wakatupatia 240,000. Sasa hivi hiyo 240,000 wao wanatangaza kuwa wametulipa, lakini mkataba ni kuwa walitupatia ili tukakodishe nyumba karibu na hapa kwa 20,000 kwa mwezi kwa miezi 12. 60,000 wakazichukua wakaziweka kwa account wakisema kuwa wakati tukirudi tuta top up hiyo deposit tuishi. Marathi na mbere na kuga thengia wa kũrũmĩrĩra makinya mothe ma kĩwatho gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio. Kwa majina naitwa Zainab Mohamed. Sasa mimi nataka uliza hii serikali, kwa nini nyinyi Bwana Ruto nakuambia, kwa nini mnapoteza public funds zetu na economy funds zetu for sudden meetings, unnecessary meetings, and you don't implement anything in this country? Munakaa mkidanganya wananchi. Kesho kutwa kura zitasimama, you will come up to my house, even if I'm living in a mad house, you will want my vote. But once you are elected, you don't know the low income people. You only look for your family matters, benefit yourselves. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti yo kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩngũhũndũka na matamo wona ciahanda 11 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.